Mrega Ongiorino nendo ethe ino akibikibi no gendoe no mero de tiogo wagiro koro okeoria enwe koro ko thine wa nduthi tondo koro kuri korago eno koro kava ya muena mwana wa sabroketi mwana wa ngia leva mwana wa sabroketi sabroketi gukorwaba ngie gukorwaba na guniko ya wiro egukorwaba en na boaba bakorogo kirea can detect aga kuthoma ngia riro no rekira kibikibi 1 2 3 0 4 5 sio de siko sikiba mero kuma aba can detect aga kwa koko bere iro aba niketha aga kathoma gira kibikibi mwana wa theini geki gesu mageki geki ora kiona aba geki na geki na maundu makio tika na tare ko bingo kibikibi yakwa yaretire thina ni undu wa aba ni undu wa kunyitio muno I ni undu wa kunyitio muno aba bakiga kiraka na ora kira osi ira si ndu thine ira si akunyitira ndu thio kimioga sia kote njega Leo kusenjia kina mugi kikia na maundu mengi muno tondu ngiruthia nginya aba thini aba aba thini deka na kambering ke bau aba thini bau bena kambering ka muthemba isi ni so siro nona kibikibi tari mwa riu ni raita wiro uria wikirire riu musumari ukiumiriire aba ni ndo uko gaka ni karathi urukio ni rita wiro na ngikorwo igita kiruta wiro uri ugweka ni ocenje siro teno aya musumari wa ngia leva niguo kira siro ya ngia leva sorry musumari naguo kwingirira bau umire bare ukoragwo riu ati ngia leva yo nayo siro ni rita koguo nawe akorwo siro ni rita ugweka atia ugweka uria uthiĩ ũrute ngia leva ũrute ciro na wĩkĩre ciro ĩngĩ rĩu rekere njuge nĩtũkũthiĩ na mbere na kũthoma maũndũ maya ũkabora na kavĩa ũguo wamĩona ĩ mathĩna mayo na ũngĩkorwo nĩciũragio nĩma nĩciũragio nĩ njũrũ ũguo koguo ũngĩkorwo yatũkĩte bandũ na bandũ bau no wende bĩiyũrio no kwetha bundi na no mũtware kwa injinia ĩthiĩ yũrio na thĩna waku ũthire